Mwathani agocwo. Ĩrora mũriganĩtie nake, karibu sana in the house of the Lord. Yes, mpe tabasamu. Tũrĩ mũthenya wa kerĩ kiumia kĩa mbere kĩa June, na Ngai nĩatwĩkĩire magegania, koguo nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thank you. Tũkwambĩrĩria mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo ũndongorie Mwathani Jesu, tũtongorio nĩ praise team. Ũndongorie Mwathani Jesu, Mũgeni wa roine, hinya nyitana guoko gwaku, mugate wa igũrũ, ũria ngoro yakwa, ũria ngoro yakwa. Mũcaria ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo ciothe nĩ mũrĩ kĩragĩrĩrio. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ tũkũgwatha rĩĩtwa rĩaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciaku na wendo waku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Mwathani thikũ icio cihĩtũkĩte Ngai, na ũgatũcokia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Tũkauga nĩ thengiũ Ngai, ngumo na ũgooci rogũcokerera. Mwathani Jehova, tũkĩambĩrĩria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkoria presence yaku, tũkoria roho waku mũtheru Mwathani, ũngĩambarĩria hamwe na ithuĩ, ũtuĩke gĩtagata gitũ Jehova Ngai ona kĩrĩkĩro. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe Jehova Ngai tũgwĩka, gũkũinĩra Mwathani, gũkwambararia Jehova, gũcokeria ngatho ona kiugo tũkũigua Mwathani. Reke Jehova Ngai roho waku mũtheru athamake igũrũ ritũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai. Twatia rĩĩtwa rĩaku nĩ tauga nĩ wagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩ mũrũgũ Jesu Kristo tũhana twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ kĩama tũringĩirwo nĩ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ na as Women's Guild. Thĩinĩ ĩrĩa tũtongoria nĩ tũcaria ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake. Mwathani agocwo. Na mau mangĩ mothe nĩ tũkuongererwo. Koguo ũkĩgoca Ngai, cokeria Ngai ngatho. Mwathani agocwo. Ĩra neighbor waku, give me space. Nĩndĩrenda kũgoca Ngai. Mwathani agocwo. Na tũkenere Ngai nĩ tondũ nĩ kiumia kĩerũ tũtarĩ tuona. Praise be to God. Amen. Hallelujah. Tũhũre irohĩ tũgoce Ngai. What
Thank you.
Thank you.
twenda muno nitwakogosha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩkĩo twĩna gĩtũmi gĩa gũkũgosha nĩkĩo kwĩna gĩtũmi gĩa gũkwambararia nĩ tondũ Ngai wĩ mũnene Ngai wĩ mũtugi ndũhana mũndũ Jehova we ũrutaga mũndũ kũrĩa mũndũ atangĩhota kwĩruta Mwathani nĩwe tũranenehia tũkiuga atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtiga twaire gĩkombe kĩa ũhonokio tũkwambararia na tũgũthathaiye na tugane mawe Ngai mũthemba mwega Oh Jehovah God, may you receive our praises this morning. May you visit us in a very special way, oh God, as we lift your name above every other name. Twakoinamerera Mwathani Mwathani wa ũmũthĩ Jehova tũrĩtatumia tũkiuga Ngai wĩ Ngai mũthemba mwega nĩ thengio nĩ gũtwenda Mwathani na ũgatũtigithũkania na atumia ake Ngai ũgatwenda na ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha tũkũmatha twĩ gũkũ ũraria gũkũ matumia arĩkũ marĩkũrĩragĩra ta kegi Mwathani tũtue atumia arĩa ũrenda tũtuĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya Mwathani nĩ gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ You are doing a new thing, oh God. Ndĩgakorwo no service ya kawaida but we want to see your hand, oh God. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagũtĩĩa nĩtwauga nĩ wega gũtirĩ ũhana tawe rũcinĩ rwega we Ngai mũthemba mwega tiga nĩwe Ngai tũkĩrĩ kũ tiga nĩwe Mwathani tũkĩrĩ nake mũthamaki tiga nĩwe Jehova hora mashanda nĩtwagũcokeria ngatho Jehova ũrĩ Ngai mũnene Ngai mũnene Jehova ũrĩ Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene Ngai mũnene nĩtwauga wĩ Ngai mũnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwakwambararia Ngai nĩtwakũnenehia gatũrũme ka ũthingu na twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩtwagũthathaia we Ngai mũnene wa hinya wothe nĩtwakũnenehia mũno tũkiuga gũthera nĩwe Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na nĩkĩo tuoka nyũmba-inĩ yaku Ngai
guguthathaiya tukiuga we nowe wagĩrĩire tugiguthathaiya Jehova tukiuga guteo niwe rucini rwa umuthi wewe Ngai uhotaga maundu mothe ona riria Ngai tukinyete muico Jehova ukaga ugatuhe kĩrĩgĩrĩro ni undu uriku tungĩiganania naguo rucini rwa umuthi no gugucokeria ngatho na gugutĩithia Ngai na kuga we nowe wiki Jehova we munene wa ita we munene utahotagwo rucini rwa umuthi ni twakwambararia twauga we mutheru Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rucini rwa umuthi ni turenda kuhera mehia maitũ maria twekete tukimenyaga Ngai maria twekete tutekumenya Jehova rucini rwa umuthi ni twahoya turekere Ngai kuria tuthiete na njĩra citũ cia kwĩra Mwathani ni twahoya turekere Ngai ni twĩkĩte maũndũ maria tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka na tugeka maũndũ moru Jehova rucini rwa umuthi oturi uturaga muoyo ni tuoka niguo uturekere Ngai na niguo Jehova rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo na rĩa kwambarario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ni twahera mehia ma kanitha ũyũ Ngai twahoya turekere Jehova twahoya Jehova utunyite na guoko gwaku ni twaraga gwĩtongoria Ngai turenda gũtongorio nĩwe rucini rwa umuthi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ni twahera mehia ma andũ aitũ othe Ngai oh my Father we repent all before you Jehovah in the mighty name of Jesus come and forgive us our iniquities oh God in the mighty name of Jesus turekere tune twaguthaitha turekere mehia ma athuri aitũ turekere mehia ma atumia aitũ turekere mehia ma ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu turekere mehia ma aciari aitũ andũ arĩa othe Ngai tuciaranĩirwo nao rucini rwa umuthi ni twahera na niguo Ngai utuĩke wa gũtũtereba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu itiwe mũrĩithi witũ Mwathani itiwe ũtũrĩithagia Ngai itiwe umetuamsha asubuhi Bwana unatupea tumaini ya kuishi tena Bwana tuomba Baba asubuhi ya leo ukaweze kutusafisha na damu yako iliyomwagika msalabani Jehova na ili jina lako likaweze kutukuka katika jina la Yesu nitwarehe bũrũri witũ moko-inĩ maku Ngai tukihera mehia mothe Ngai maria mothe matuĩkĩte magũkũrakaria Jehova rucini rwega turekere ni twaguthaitha no tutongorie no tunyite guoko Ngai ni wega Ngai ni tondu ni waturekera mothe Ngai ni wega ni tondu ndungata ciaku Mwathani rucini rwa umuthi ni marugamia mahoya mbere yaku Ngai oturi uturaga muoyo kiria mundu ahoya Jehova itikira kumuigua Ngai itikira kumuhingeria Jehova niguo akiumanya mũrangori Ngai auge ni acemanĩtie na ũthiũ waku Ngai na ni ũmwĩkĩire Jehova aria moka mari arwaru aria moka matari na kĩrĩgĩrĩro Ngai aria moka matamenyanĩte nawe Ngai macerera muthenya wa umuthi ni tondu we niwe Ngai uria wĩkaga maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũraugire ũgeragĩra nduma-inĩ Mwathani ũgĩũka gũtũrehera ũtheri Jehova rucini rwa umuthi ni twetio ũtheri waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ in the mighty name of Jesus tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani ni turenda gũtongorio nĩwe ni turenda gũtongorio nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rathima wĩra wa moko maitũ Mwathani rathima biashara citũ rathima kũrĩa twandĩkĩtwo Mwathani biashara iria ikuĩte Mwathani twahoya ũtũũre ũtũũraga muoyo Ngai witũ tũkĩrĩkia kiumia gĩkĩ kĩa Ngirũndi Ngai may your things be happen unto us oh God many things and good things oh King of glory must happen thĩinĩ wa biashara citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ nĩ tũgũgũtungatĩra na indo citũ nĩ tondũ nĩ tũgũgũtungatĩra Mwathani nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtũrathima
twarehe kigongona giki gĩa sociani mbere yaku Mwathani nĩ twakiambararia na kũrĩ we Ngai tũkĩhoya ũrathime athuri a kanitha Jehova rathima mũtungatĩri witũ Mwathani twamarace na kũrĩ we Mwathani maũndũ marĩa mareka Ngai nĩ tondũ wa kwagĩrĩria wĩra waku Ngai ũgatuĩka wa kũmatongoria ũgatuĩka wa kũmeka maũndũ mega nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene nĩ twakũgoca na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa mũhunjia wa ũmũthĩ nĩ wega nĩ tondũ wa anointing njerũ ĩrĩa ũmũhete Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũmwendete Mwathani ona ihinda-inĩ rĩake rĩakinya rĩa gũtungata Mwathani ndehota atarĩ nawe ĩtĩkĩra kũmwerũhĩria hinya Ngai ĩtĩkĩra kũmũhũthĩra Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ service ya ũmũthĩ tweka na thakame yaku Ngai twahoya tũrathime na ũtũtongorie ũrĩa tuoka Mwathani nĩ twaraga kuma gũkũ ũrĩa tũhana twahoya tũcenjie Ngai twahoya tũrathime Mwathani ũrathime nginya ciana citũ iria ciĩ macukuru Ngai arĩa mekũraya Ngai othe ũmarathime Ngai wega waku ũmakinyĩre Jehova no meke maũndũ mega nĩ tondũ we nĩwe Ngai kuma rĩu nginya na tene nĩ tondũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke ũtũhe citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagera matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen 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 tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ thengio nĩ twakorwo ihinda rĩega rĩa gũthathaiya Ngai rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũgoca Mwathani na nyĩmbo na tũkwambĩrĩrio nĩ atumia othe na airĩtu a Women's Guild Mwathani agocwo na guild nĩ ya atumia na airĩtu no korwo nĩ mũriganĩtie na mũndũ ũtarĩ in blue mũria nĩkĩ wĩkaga ũtajoinĩte atumia ũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩjoin ũkorwo na thayũ na ũkorwo wĩna kũgacĩra Mwathani agocwo amen atumia tũngĩrĩ haha mbere
na mothe nĩ tũrĩheagwo. Mwathani agocwo. Women's Guild arĩa mena folk song mũthiĩ mwĩharagĩrĩrie. Chaji. Mwathani agocwo. Chaji, uko karibu? Okorwo Chaji ndarĩ hakuhĩ, kwaya itũ ũkai mũgoce Ngai.
mahurire ruhi rwega na Ngai arathime migambo yao tondu twathi iguru gutire kindu kingi tukeka tiga koina one marari hafi migambo yao. Mwathani agocwo. PCMF mekugite matire na rwimbo no tondu ni magracete muthenya wa umuthi na magekira uniform ri ukai mugoce Ngai na rwimbo. Karibuni sana, karibuni. Tiondo wa kawaida. Mwathani agocwo. Kwera muthuri nyoga tai na ndekira gatai hindi wengi. Karibuni. Mwathani agocwo. Nigetha next time uria wina muthuri hana ndara muhurira uniform fathi next time ageka uguo. Mwathani agocwo. Nitukuhete charge ndikana nioka charge 2 verses only. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Zikai uguo ngone muranyona. Thengio muno mutanage kuo ni mai tiguo. Irai Ngai thengio niguo. Amen. Hora tumakofi. Uwezo wake Yesu wadumu, baraka zake Yesu yeye, upendo wake Yesu wadumu, uwezo wake Yesu yeye, baraka zake Yesu wadumu, upendo wake kwake yeye, leo tumtukuze tumuinue tumsifu Hosana, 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 Hosana.
wote wa kuinua na wote wa kusifu. Yesu na kuinua, Yesu na kusifu. Hosana, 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 hosana. Asanteni, asante, thank you. Amen, thank you sana. Yakurathime as you continue serving in this generation. Dumo ni hida ryanyu mnaweza ingia. Tumia girodi gokena, tumia girodi gokena, andũ mũthenya witũ tũkene. Tumia girodi gokena, tumia girodi gokena, tondũ ngoro ciao irahuhia wega tũkena. Tumia girodi gocaina, tumia girodi gocaina, nĩ mũthenya witũ tũcaine. Tumia girodi gokena, gokena nĩkĩ? Tondũ nĩ mũthenya witũ tũkene. Tumia girodi gokena, tumia girodi gokena, tondũ nĩ mũthenya witũ tũkene. Tumia girodi gocaina, tumia girodi gocaina, nĩ mũthenya witũ tũcaina. Tumia girodi kwagĩra, tumia girodi kwagĩra, tondũ mũthenya ũyũ nĩ mũthenya witũ twagĩra. Tumia girodi kwagĩra, nĩkĩ? Tondũ mũthenya ũyũ nĩ mũthenya witũ twagĩra. Tumia girodi gokena, tumia girodi gokena, tondũ ngoro ciao irahuhia wega tũkena. Mbere yanyu nĩ atumia a girodi tũkenda kũmũinĩra Dumo, Sitbank, Lilans and enjoy. Welcome. Rĩrĩa tũtoĩ Ngai twathenekete mũno nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩrĩa tũtoĩ Ngai twathenekete mũno nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩrĩa tũtoĩ Ngai twathenekete mũno nĩ kwaga thayũ. Twamenyana na Ngai ngoro citũ ikĩnora nĩ kũgĩa thayũ wa ngoro. Twamenyana na Ngai ngoro citũ ikĩnora nĩ kũgĩa thayũ wa ngoro. Twamenyana na Ngai ngoro citũ ikĩnora nĩ kũgĩa thayũ.
Mwathani agocwo. Urakenda guikara na kuu ta joinete ngirodi niki umuthi twaitua. Mwathani agocwo. Magithie kwihariria kwina skit umuthi ni muthenya wa atumia kwoguo no nginya mugie na gukiririria. Mwathani agocwo. Ni tugwita ciana ihoerwo na Elda Margaret. Karibu. Kujeni tuombe na nyinyi. Watoto wetu kujeni. Wazazi wale wako na watoto ukaishia na turogame tuhoere ciana citu. Harakisheni yuhai keituhoe. Nitwagucokeria ngatho Mwathani mahinda maya Ngai ithe witu. Mbere itu Mwathani twina ciana citu irio tuhete ugaturathima nacio muthamaki mwega. Thengio Ngai ithe witu wa kigongona Mwathani ni undu wa gututuga na kirathimo giaku gia ciana. Na riu Ngai ithe witu wa kigongona Mwathani ni turamambararia kuri we Jehova Ngai ithe witu. Ni tondu we Mwathani ni wo makuragia Jehova no kamagitira muthamaki mwega. Ngai ithe witu ni turaguthaitha Mwathani Ngai ithe witu thie na mbere Ngai ithe witu kugitira ciana ici citu muthamaki mwega igikura Ngai ithe witu makeria ikwende muno muthamaki mwega na ikumenye Jehova. Na Ngai ithe witu tukauga Mwathani mature thiini wa kiugo giaku Jehova Ngai ithe witu magitire Mwathani Ngai ithe witu kwi mogwati maingi Mwathani matikagie na mirimo Jehova magitire Jehova no maidigisheria na ruirigo rwaku Ngai. Aria me thukuru Mwathani Ngai ithe witu mathiaga thukuru magithie Jehova na magicoka muthamaki mwega ukamagitira muthamaki mwega Ngai ithe witu. Ona aria me macukuru-ini me in boarding schools Ngai ithe witu ni twamambararia na kuruwe Ngai ithe witu na o meke wega Ngai no magitire muthamaki mwega Ngai ithe witu ona mahe company njega muthamaki uri tha Ngai. Mwathani ni thengio Jehova Ngai ithe witu ni undu wa kiheo kia ciana. Mwathani kuri na angi Mwathani matari na aciari ona angi me street ni Mwathani matari na murumbo ya muthamaki mwega. Ona Ngai ithe witu no ciana citu Mwathani ni tondu ni maciaritwo Ngai tukamambararia na kuruwe Ngai na tugakuria Mwathani umagitagire meheho-ini ona maheage gia kuria na gia kunyua na makeria Mwathani ukama
ukamagiria mwathani matikaingire maundu-ini moru Jehova. Ni wega mwathani ni undu wa aciari Ngai ithe witu aya merutanagiria mwathani niguo mwathani marere ciana ici Jehova. Ni turamenya no wira utuhete muthamaki mwega ni tondu ni uratuheire ciana ici. Tugakuria Ngai ithe witu rathime muciari o wothe Ngai ithe witu mwathani riria guthie kumatha ndakanagage Ngai ithe witu niguo akahota kuhe Ngai ithe witu ciana ici kiria ciagiriire mwathani. Ni hari we mwathani Ngai ithe witu akigongona twakwambarariria ciana ici niguo mwathani umagitire ona wiki ino mwathani ebere itu mwathani umagitire mwathani magithie na magicoka. Ni turaririkana ciana citu cie kuria church school ona mwathani ukirathima ici mwathani ucirathime ona iria itinzi-ini mwathani Ngai ithe witu ona ithuothe tondu turi ciana ciaku twakirekereria hari we na ni thiini wa ritwa riaku na ria Mũrũgwo Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Mbarikiwe sana. Ihinda rĩrĩ ngwĩta ofici ya Women's Guild nigetha marehe gathendi kamwe. Praise God. Twerwo ni hindi tukuhoera gathendi turutaga ciringi o muthenya mwaka mugima ta atumia na nigetha igathie guteithia families cia achungaji aria matigitwo ni athuri a wachungaji ciana icio nikuo gathendi gaka gathiaga na ningwenda kuria Elder Joe on behalf of our chairman atuhoere. Chairman, come over. Kirugame ituhoe. Ici ndungata ciaku mwathani Ngai o matu-ini mekite kuringana na uria mandikire katiba yao ati mwathani Ngai o matu-ini ni mari rogataga gathendi na makarehe muthenya wa wiki yao niguo ndungata ici ciaku cieka. Ngai witu rathima utongoria uyu baba witu urathime ringi na urathime ringi maturie mwathani Ngai o matu-ini o mekite wega thengio ni mihitwa iria mwathani mehitire ni mari gutungataga na indo ciao baba matu-ini manyitana na maruta wira waku wa kurehe gathendi ni twagatherithia ni twakarathima baba witu gagithie guteithia ciana cia ndigwa gagithie guteithia tungatiri aria matigirwo ni athuri ao na atumia ao baba witu uraririkana atumia itu asociani umaturie umamenyerere umeke wega mangikagia thina gotira makania kana ne kanini kana ne kanene makaririkana ni marutire makiheana ni undu wa wira waku ni twacokia ngatho na ni twakena mwathani Ngai o matu-ini ni mihitwa kuhinga igua mahoya maitu ni twaguthaitha na twakuhoya mwathani utuigue na ni wega-ini waku Ngai na Mũrũgwo Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Thank you. Tuhurire ofici makofi. Ni matutongoretie wega Ngai amurathime. Macio no matungata mamwe maria makoragwo thiini wa Women's Guild. Ihinda riri tukuhe Women's Guild men a skit. Sit back, relax and enjoy. Mwathani agocwo.
Hello. Hello. Nä kiumia gitå kä a Ngirũndi twathiĩ ũtungata Gũkũ nokuo njigua njiganĩire. Ũngĩenda kũmatha ũthiũ wa Ngai no ũingĩrire Ngirũndi. arĩ wa gĩtambaya kana ararĩ wa icako aya nĩwe wĩ nake na atimia itũ nĩguo tũthomithagia wega. Ngirũndi arĩa othe mahikĩte na nĩ mahũa me gũkũ na nĩ maratona gũtirĩ ũrĩ wauma gwake. Wa mbere ndũngiuma nyũmba ũtarugĩire mũthĩ, ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ naguo mũthuri no nginya ahũne nda cierĩ, ahũne nda na ya magũrũ-inĩ uga ya meni. Koguo no nginya ahonio nda ciothe na angĩaga kũhũna wega ciarĩrĩ no nginya agĩre gĩtambaya kĩu tondũ mũtumia wa Ngirũndi ndaremenya. Ũigĩtwo tũtigũkuoha mũtumia wa kerĩ. Wa mbere akoragwo arĩ gĩkuohe nyũmba, koguo ithuĩ tũtingĩoha mũtumia wa kerĩ. No ũhikirio kũrĩa Maathai-inĩ gwĩtĩkĩrĩtio nginya 5, no gũkũ ndũngĩohwo, no umire ũke ũtungate Ngirũndi, otherwise ndũngĩohwo ũrĩ wa kerĩ. Wĩhe thayũ na ũke joini arĩa kerĩ, Ngai no arĩ gũkĩra wakiuma kuo ũke. Kaĩ gũkũ ene matũraga kũ? Nyina Kĩmathutha. Rĩu twagũthaitha atĩrĩrĩ. Wĩkũ? Nĩ wega ũmenye Ngai na wamenya Ngai ũthiĩ nyũmba ya Ngai. Mawĩra ma Ngai nĩ maingĩ ma gũtungata. Ũthiĩ ũtungate Ngai tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ume kũu ũthamaki-inĩ wa nduma ũmathe ũthamaki wa Ngai na ũthingu wa Ngai na marĩa mangĩ mothe ũrĩendaga nĩ ũkũheo. Ona mũthuri aheanagwo nĩ Ngai. Ume kũu ũrĩ ũthiĩ ũtungate Ngai na nĩ ũkũgaya kĩrathimo kwĩ Ngai. Good woman. Karibu sana. Yes, that is why I love you, my dear wife. Yes. Karibu. Karibu. Kweko. Karibu sana. Turiega muno. Ikarathi. Ndacera. Eni. Karibu sana. Asante. Ukira haha. Ina andũ mũhagĩte. Ndiakiuga ndĩmũcerere gũkũ. Mũrĩ o kwega. Nĩ ndĩramwona mũrĩ kuo. Eni. Yes. No mũikaithie matũra. Matũra no tũikarĩtie. Tũrĩ o wega. Na wakiona mbĩ yakwa ũrĩa thakaraga. Ndamĩona. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ingiuma haya. Atimia aya mwathiĩ kũ na itambaya? Twathiĩ ũtungata. Kaĩ mũtarĩ mwanogio nĩ Ngirũndi? Ngirũndi ndĩrĩ hĩndĩ ĩgatũnogia tondũ nĩ tuoire mĩhĩtwa tũtũre tũtungataga Ngai. Ithuĩ nĩ twarutĩire na tukiuga wĩra wa Ngai mbere, na nĩkĩo watuona tũtiranoga wiki ĩno yothe nĩ tondũ tũrerwo tũmathe ũthamaki wa Ngai na ũthingu, namo maũndũ marĩa mangĩ mothe Ngai nĩ arĩtũhingagĩria na tũtikanoga. Niĩ nĩ anemire, nĩ ndaugire kaba kanitha tu ngainũka mũciĩ ngathiĩ raha na ciana ciakwa nĩ tondũ kĩ ndingĩona maruta ma kũruta Ngirũndi na magũthiĩ mahapĩ. Nĩ ndaugire rĩu niĩ maruta macio mũtuanagĩra hau-rĩ, ndaugire kaba mũhothi, ndahotha mũhothi ndamenyeka nĩ kanitha no Ngirũndi nĩkĩo ndamiumire
na ithuĩ tũtũrĩte kuona tũtirauma inya rĩrĩa Jesũ agoka. Wa mbere ũrĩa waruta Ngai nĩ akũrathimaga nĩ mũrathimĩtwo mũno mũno mũno, na nĩ ndĩramwona nĩ mũrathimĩtwo kũngĩra tũrathimĩtwo mũno, ona twaga kuona ngoro citũ nĩ nũru mũno nĩ ũrĩa tũrathimĩtwo. kĩrathimagwo amen. Reke ndutage mũhothi wakwa wa kawaida kwenda maruta ma ngirũndi nĩ manogirie, tũthiĩ tũgacere, tũthiĩ iruta, tũthiĩ nakũ gũtũra wa thĩna nĩ mũra kũrĩa hamwe umarĩrĩ ona kaĩ no mũcara wa mehia mũcara wa mehia. Nĩkĩ magũrũ ya ndiraria maitho niĩ hana ndirĩ ingiuga atĩa. Nĩkĩ gwathiĩ mwarĩ wa ithe witũ na tũrorete ngwatanĩro na tũtinakuona ira ndingĩrahotire gũka na ndĩrarĩ mũru gũkĩra ũmũthĩ. Nĩkĩ kũrathire niĩ uma nĩ ngũmwĩra karĩ mehia ũratũhitha. Ndĩrakena ta ndĩragũire ndĩgũgĩrĩrwo moko na magũrũ ndũgamake kĩ ndĩmwĩre niĩ Juma ndagĩthire ũthoni, ndathiĩ ũthoni nderĩtwo twathiĩ ũthoni, twathiĩ gũgĩgongona rĩgĩthio wega, athuri makĩingĩra nyũmba na atumia, rĩu ithuĩ tũtiaingĩrire tũgĩtigwo hau nja. Twatigwo hau nja ciarĩ ndĩ wa Sakahora na ciarĩ ndĩ ũngĩ wa Mĩkindũri hakĩgerio njohi, makiuga atĩrĩrĩ ya mwana ndĩngĩitwo. Ngĩũria atĩrĩ atĩ ya mwana ndĩngĩitwo, makiuga ĩni ya mwana ndĩitagwo ũguo mĩroreire. Ngiuga atĩrĩrĩ ona ya kanitha kĩrĩ gũcamio njamagio. Na tondũ no ya kanitha heagwo kanini, ngiuga nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa ĩcamaga. Ndakwĩra tũkĩĩkĩra niĩ ndonire blackout. Mwarĩ wa ithe witũ rĩrĩa wohirwo gĩtambaya wohirwo kĩa kĩongo no mbere nĩ kĩa ngoro, nĩgetha rĩrĩa wathi o kũrĩa ũrĩthiaga ũgathiaga na ũira atĩ wĩ mũngiundi wa kũmenya atĩrĩrĩ niĩ ona ngĩkorwo ĩraitĩka ta maĩ ĩraura ta mbura, niĩ mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire atĩ ngũtũrĩra Ngai ndũkanetĩkĩre gũtuĩka compromised. Nĩ kaba ũngĩmenya ũhunjie Ngai kũu acio matoĩ Ngai mamenye Ngai, mathiĩ makĩmenyaga atĩrĩ mũngiundi nĩ mũngiundi wĩ kanitha wĩna kũhunja ciũngano-inĩ na no wega kũroraga nĩ ũratwarana nao, tondũ rĩrĩa ũrĩrigwo we mwenyewe nĩ ũrĩkora ta njohi-inĩ icio ũrakorire na mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Ta rĩu rora ũrĩa ũhanĩte. Niĩ ona mũthuri nĩ aranyingatire. Mwarĩ wa ithe witũ nĩ wega ũkanyotoka Ngai wiki tu nĩ tondũ wehĩtire rĩmwe na rĩa kũigana. Na rĩu no ũkĩturirie maru na ndũgũgĩcoka kũu rĩngĩ. Ndĩ mũgũu rĩu ũkĩgwĩte ku rĩu kũigĩrĩrwo moko na magũrũ nĩgetha ũiguĩke wega. Thaa ici nĩ wega kwĩrira na ũnyotokage o Ngai wiki tu. Nyotokage o Jesũ peke yake. Koguo ndathiĩ rĩngĩ ndikananyotoke. Ndikananyua na ya mwana kana yaũ ĩtĩkĩra tũkũgocaga Ngai waku. Rĩu mwarĩ wa ithe witũ coke tũkwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twamũrirwo nĩ kũrĩ maũndũ twerirwo tũtige nĩgetha tũhote kũgucĩrĩria atumia arĩa angĩ na tugaga ũthamaki ũyũ nĩ witũ na andũ aitũ, nĩgetha onako nĩ kũu gwaku mũthuri waku ciana ciaku andũ anyu makenda Ngai. Wa kerĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa wathiĩ magongona ta macio ma njohi wahandĩra ciana ciaku kĩgongona kĩa njohi, nĩ kaba ũngĩtũũra ta bamĩrĩ ĩrĩa ĩtagwo the Rechabite family thĩinĩ wa Jeremia 35 ũrĩa merirwo magĩtuĩka faithful matikananyue njohi na magĩtĩkĩra kũigua their forefathers. Nĩ ihoya ritũ ũcokerere Ngai nĩgetha Ngai akũrathime. Nĩ ngũmũcokerera. Tũgĩthiĩ ngwatanĩro. Rĩu nĩ tũgũthiĩ ngwatanĩro na inyuĩ na ndĩrakĩgwĩte nĩ ũkũngĩra.
hari undu mwe ngwenda gukwira mundu wakwa njira njigue tugarurire nima tondu reke ngwire ndi kindu kia bata giki ni kia goro muno tacuthiriria nguonie giki hoyagirwo nakio ona riria we wathie wakong'orio nie ndikong'oragio nie tondu uyu andirikanaga na giki ngonyuaga ithano ri nganyua ici igiri ngagikwira ni tuthonge o agitigwo kuu ri igagithira ciothe nie ngainukia cia cumbi no akimenya uguo tera mutumia waku arore guku reke nguria atiriri giki ni gitambaya kia ngirodi ta githome te woman ngirodi ona mutumia wakwa ni akohwo giki ni mukoragwo ku makoragwo tamwirire kanjeraga tukoragwo PCA sociani nikuo tutungataga Ngai ta atumia ngirodi ni kwenda ndimugire tha ici ni tukuhoya tha ni kwenda ndimugire no muhanaga ri umuthi ni akohwo ni ngamugira ni hindi wengi mukohwo nake na injohwo ngohwo kinie were tugekira thuti ya buru ya thuri ni biu ni biu tikumenya nimenyete gutura tikumenya nimenyete kwigita wewe mwira ndingihota itari nawe turana nie nginya ĩrĩa ĩgatũnjwo ĩni tikumenya nimenyete gutura tikumenya nimenyete kwigita wewe mwira ndingihota itari nawe turana nie nginya ĩrĩa ĩgatũnjwo. na ile tutiathoma tutuike marua mega meguthomeka ni tondu turatura thi ihurite maundu maingi koguo rori ruru rukorwo ruriri wa mbere ngoro-ini citu mwathani agocwo aria mureririria tiate gitambaya no haha ni ngoro-ini mwathani agocwo getuigwe tukimenyithio maria me mbere-ini itu mwathani agocwo ringi ona mathie mathaa muno mothe ti maitu tiri ihinda ringi riega riakinya ria kuigua maria me mbere itu na matuthiururukiirie na mbere ni kwamba kuhoya kana kwi andu kana mugeni ukite muthenya wa umuthi kugerera awa mchungaji na chairman wa kanitha la LCC ni murerwo mukorwo muigue mwi mucie mukaribicetwo kabisa turoria eko kwi mugeni no arugame tumukaribise wega mugeni utakoretwe na ithui kana umuthi niguo muthenya wake wa mbere guthoma na ithui Mwathani agocwo kwaya tukaribise ageni acio na muigue mwi karibu sana sana na ngiko kwe mundu uraigwa ni arithomaga na ithue thutha wa githomo no ke na haha thutha ni akuona thuri ni kwaingirio
mabuku-inĩ ma kanitha. Ona thaa ici nĩ tũragĩkaribisha mũhunjia witũ onake aigue mũciĩ na nĩguo nake atũhunjĩrie tũinũke tũrĩ arathime, tiguo? Ĩni. O ta ũrĩa mũrona ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Women's Guild. Tũkoretwo twĩ gũkũ wiki ĩyo, o toguo mũraigua kinya ithako rĩgĩthiĩ na mbere, tũkoretwo twĩ gũkũ wiki ĩyo yothe tũkĩhang'ĩra nĩ ũndũ wa gũthiĩ kuona arwaru akũrũ aitũ na tũgakenera Ngai, na nĩkĩo ihinda rĩrĩ mũrorio mũna gĩtĩo, ihinda rĩa kinya mũtũnyitĩrĩre wega nĩguo tũgĩe na nyingĩ cia kuona arĩa mabataire. Bwana asifiwe. Na toguo mũrona twĩhumbĩte nguo cia blue. Nĩ mwaigua kinya ũhoro wa gĩtambaya kĩu, angĩ mũtikĩyũrie kaĩ Kenya Police yũrire gũkũ nĩ Guild, na tũgacokeria Men Fellowship ngatho nĩ ũndũ wa onao kuoya ikinya na kwĩhumba nguo ciao nĩguo ma-grace mũthenya wa ũmũthĩ. Atumia Guild nĩ tũgĩe na ihinda rĩrĩ rĩa kũmahũrĩra hĩ, kũmakaribisha na kũmera nĩ thengio nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra, tondũ ti ũndũ wa kawaida, no wega onao matũnyitĩrĩire. Nĩ tũramenyithio atĩ mweri 14 July nĩgũgakorwo na Paris Harvest mũthenya wa all district, koguo andũ meharĩrĩrie na nĩ tũrerio na gĩtĩo tũmenye nĩ 14 next month, koguo other district nĩ mekũbanga na maririkanie andũ ao mũthenya ũcio. Ngurubu ciothe cia mĩako nĩ tũramenyithio atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa Gĩkũyũ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũcemania nĩguo tũbangane wega, na angĩkorwo wĩ haha na ndũrĩ ũragĩa na group nĩ wega kwĩgwatĩra, koguo admin witũ egũkũ, koguo no ũgĩe na ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩ we nĩguo namba yaku yoywo na ũheo group nĩguo nawe ũtuĩke wa gũtungata. Na still kwĩ andũ kandi ciao matarĩ magĩra cia gĩathĩ egũkũ, koguo wona time no ũthiĩ ũmuone nĩguo heo ũinũke na kandi yaku, to wĩra nĩ wakĩrutĩirwo. Tũgacoka tũkaririkanio kwĩna kesa mweri 28 mweri ũyũ, ĩgakorwo ĩ Friday, na tũgacoka gũkorwo na revival mweri 30 Sunday ĩrĩa ĩkarũmĩrĩra. Koguo nĩ tũrahoywo na gĩtĩo tũgoka ithuothe mũthenya ũcio wa 28 hwaĩ-inĩ tũgoce na tũinĩre Ngai nĩguo nayo revival ĩyo tũkorwo twĩ hamwe mweri 30. Central District nĩ mũrerwo thutha wa gĩthomo gĩkĩ immediately mũcemanie nĩ elder wanyu. Tũgacoka tũkerwo Baraka ũmũthĩ nĩ mũthenya wanyu wa family Sunday. Thawabu District onayo nĩ mũrerwo mũcemanie kĩrathi-inĩ kĩmwe nĩ elder wanyu nĩguo mwarie marĩa mamũrigicĩirie. Kwĩna andũ angĩ twĩnao nĩ twanĩrĩirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ kũrĩ andũ maafektirwo nĩ mbura ĩrĩa yoirire, angĩ nyũmba ciao ikĩiyũra. Nĩ tũrario na gĩtĩo atĩ okorwo nĩ ũĩ warĩ affected ũgĩe na ihinda rĩa kũheana rĩtwa rĩaku kwĩ elder waku before Wednesday, tondũ gũkũ kwĩna indo na nĩ irenda ikaheanwo nĩguo iteithia cia itũ amwe ma-affectĩtwo. Twĩna mũmemba ũmwe wa kuma Salom District aretwo John Ndung'u wa Icungo, nĩarĩkĩte kũruci mami wao, na ithuothe nĩ tũraririkanio tũmahoere na tũmaririkane na mahoya ihinda rĩrĩ iritũ menarĩo wamũira twetereirio rĩa tũkwĩrwo nĩ kanitha. Twĩna marũa mangĩ me haha ma kuma Paris. Tũrerwo kwĩna Leaders Fellowship mweri 9 mweri ũyũ, na ĩgakorwo gũkũ gwitũ Sociani, na nĩ ya andũ aya the following requested to attend without fail: all elders, all group leaders, the 5 officials at congregation level na all deacons. Ĩgakorwo ĩ ya 8 gũkũ gwitũ mweri 9, mũririkane date ĩyo. Twĩna addiction ya mũtungatĩri Reverend Moses Mũkundi Cece ĩrĩa ĩgakorwo PCA unit Paris mweri 9 this month, na tũkerwo ĩgakorwo unity. Igacoka tũkerwo angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũgwĩ na kĩgirĩrĩria gĩake gĩa kũingĩrio wĩra-inĩ nĩ akaingĩrio mũthenya ũyũ wa mweri 9 PCA unity Paris. Mau nĩmo twĩnamo. Ngai wa muoyo mũrathime. Amarĩtwa njĩtagwo Ruth Mũirũ, kũhonokio na kũmenyererwo nĩ Mwathani, na kũngĩgĩa na mangĩ nĩ tũkũmũmenyithia. Barikiweni sana na Mungu.
nĩ ihinda rĩngĩ tũkũharĩrĩria ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire nĩ Emily na Eunice kuma Thaburi 11 kwambĩrĩria nginya 7 na Mathayo 6 kwambĩrĩria 25 nginya 33. Karibuni. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Emily wa Njohi na Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ithoma rĩa mbere ũtoguo twerũ nĩ kuma Thaburi 11 kwambĩrĩria 1 nginya 7. Tũthome hamwe. Nĩ Jehova ndĩgirĩtĩtie harĩ we, nĩ atĩa ũguo mũrera roho wakwa, atĩ ũmbũka ta nyoni ũrĩre kĩrĩma gĩaku. Nĩ ũndũ andũ arĩa aganu nĩ magetete mota mao, mĩguĩ yao nĩ hĩndĩ maramĩhangĩra, magaikĩria arĩa a ngoro njerekereru mamarathe kwĩ nduma. Gĩtina kĩa nyũmba gĩgĩtharagio-rĩ, arĩa athingu mekwĩhotera kĩ? Jehova arĩ o kũu thĩinĩ wa hekarũ yake theru. Jehova-rĩ, gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki kĩrĩ o igũrũ. Maitho make nĩ macũthagĩrĩria ciana cia kĩrĩndĩ, imone ciake nĩ iciroragia. Jehova nĩ atigaga aroria ũrĩa mũthingu, no ũrĩa mwaganu, ũrĩa mwendi ũtoi ngoro yake ĩkamũthũra. Acio aganu-rĩ, arĩ moiragĩria mĩtego o ta mbura, mwaki na ũbiriti, o na rũhuho rũrĩa rũcinanaga. Nĩcio igatuĩka rita rĩa gĩkombe kĩao. Kamũgwanja wa mũico. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ mũthingu, maũndũ ma ũthingu no mo endete. Andũ arĩa arũngĩrĩru nĩo marĩonaga ũthiũ wake. Hau nĩho tũgũkinya ithoma ritũ rĩa mbere, ithoma rĩa kerĩ nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Mathayo 6. Tũthiĩ na mbere na gũthoma kuma 25 tũkinyie 33. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gwĩtanga mĩoyo yanyu, ona kĩrĩa mũrĩrĩaga kana kĩrĩa mũrĩnyuaga, ona mũtangĩkĩre mĩĩrĩ yanyu o kĩrĩa mũrĩhumbaga. Kaĩ muoyo ũtakĩrĩte irio, ona mwĩrĩ ũgakĩra nguo. Ta rorai nyoni cia rĩera-inĩ, atĩ itihandaga kana ikagetha kana igaita makũmbĩ, na Ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ aciheaga irio. Githĩ inyuĩ mũtikĩrĩ bata mũnene kũrĩ icio? Na inyuĩ-rĩ, nũũ wanyu ũngĩhota kwĩongerera kĩũga gĩake mũkono-inĩ ũmwe nĩ ũndũ wa gwĩtangĩkĩra? Na nĩkĩ gĩtũmaga mũtangĩkĩre nguo? Taranagiai ũhoro ta itoka cia gĩthaka, ũrĩa ikũraga, itiĩnogagia ikĩruta wĩra kana ikogotha ndigi. 29. No ngũmwĩra atĩ Solomoni arĩ na mwago wake wothe ndagemete ta kĩmwe gĩacio. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini, akorwo Ngai nĩagemagia ũguo nyeki ya gĩthaka ĩrĩa ĩgũtinda ho ũmũthĩ na rũciũ ĩkaroka gũikio icua-inĩ, githĩ ndangĩkĩria mũno kũmũhumba nguo inyuĩ?
tondu ucio ri tigagai gwitangikira mukiugaga atiri tukuria ki kana tukunyua ki ona kana tukwihumba ki. 32 ni undu indo icio ciothe nicio imathagwo ni andu a nduriri tondu ithe wanyu wi iguru nioi ati ni mubataragio ni indo icio ciothe. 33 na niyo ya mwisho, no abai mucarie uthamaki wa Ngai ona uthingu wake, nacio indo icio ciothe ni murikiragiririo. Mau nimo mathoma maitu meri. Mwathani arathime mathoma make meri. Hamaritwa njitagwo Eunice Njahira na ni nyendete Kristo wa Ngai ni kuhonokia. God bless you. Amen. Thengiũ nĩ gũtũthomera wega. Tũkũrũgama tũharĩrĩrie ngoro citũ kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai. Studio twĩkĩrĩre gũtirĩ na mũrata ta Jesũ. Rũgamai. Praise and worship tuongoze gũtirĩ na mũrata ta Jesũ.